Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo. Wĩ wa magegania mũno kũrĩ ithuĩ. Nĩ twendete kiugo gĩaku na tũgĩthikagĩrĩria na kwĩnyihia kũnene. Na nĩ tũretĩkia atĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũrehe ũhonio mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Miaka mĩingĩ mĩhĩtũku nĩ ndandĩkire ibuku rĩtagwo Beautiful Ashes mwaka wa 1994. Nĩguo ndandĩkire ibuku rĩrĩ. Nĩ ũira wakwa mũnini na rĩaragia ũhoro wa makinya marĩa ũngĩoya nĩgetha ũhote gũtooria ruo na kũhonia ironda cia ngoro cia mũthemba o wothe mũtũrĩre-inĩ. Ibuku rĩrĩ rĩna ũhoro mũthaka mũno na tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũngĩgũteithia gũkenerera muoyo ũrĩa Jesũ akuire nĩgetha akũgaĩre. Ũmũthĩ ngũmũthomithia igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya ibuku-inĩ rĩa Isaia 61 mũhari wa 1 nginya 3. Hena maandĩko mandeithirie mũno mĩaka-inĩ yakwa ya mbere, no njugire hĩndĩ ndatukanĩirwo mũno thabarĩ-inĩ yakwa na Ngai. Tondũ maita maingĩ twĩciragia atĩ ndĩna Jesũ rĩu nĩ ndĩrathiĩ kanitha, maũndũ mothe mabataire kwambĩrĩria kũgarũrũka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ona kũrĩ ũguo, ti hingo ciothe maũndũ makoragwo matari ũguo. Ndarĩ thĩinĩ wa ndini ĩmwe nene na ngĩthomithio kanitha-inĩ. Na ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ ũtũũro wakwa ndwagĩire na ũgarũrũku mũnene. Rĩu nĩ ndarĩ na ũmenyo thĩinĩ wakwa atĩ Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na ngĩigua ndũmĩrĩri njega ya mũthingi ĩkoniĩ wega. Nĩ ndataũkĩirwo igũrũ rĩgiĩ wega, ngĩkũũrana maũndũ ma ndini marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo nĩmo. Na nĩ ndaiguire morutani mega megiĩ Ithe witũ, Mũriũ na Roho Mũtheru, thakame ya Kristo, gĩkuũ na kũriũka gwa Kristo, no ndiamenyaga ũrĩa ingĩka ũtũũro-inĩ wakwa wa o mũthenya. Na kũrĩ 1976 Ngai nĩ ahutirie mũtũũrĩre wakwa na njĩra ya hinya mũno na akĩhe ng'aragu nene ya kũmenya kiugo gĩake. Na ngĩambĩrĩria kwĩruta kiugo kĩu. Ngĩambĩrĩria kũmenya atĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa marĩa maumanĩte na maruo marĩa ndagereire ndĩ mwana. Nĩ wonaga kaingĩ mũno angĩkorwo tũrĩ maũndũ-inĩ marĩa matũmaga tũigue ũru ngoro, kana hihi rĩrĩa warĩ mwana nĩ wakũrĩire maũndũ-inĩ ma ruo, hihi nĩ wagire kuonio wendo na kũrũmbũiyo, hihi nĩ waiguithĩirio ũru mũno na ciugo kana mũndũ warĩ na marakara gũkwĩra ndũrĩ mũndũ wa bata hĩndĩ ciothe, kana kuonaga mahĩtia maku hĩndĩ ciothe na gũkwĩra ciugo njũru atĩ ndũngĩtuĩka kĩndũ gĩa bata. Kaĩ ũtangĩtuĩka ta mũrũ wa maitũguo? Kaĩ ũtangĩtuĩka ta mwarĩ wa maitũguo? Maũndũ marĩa maugagwo nĩ andũ arakaru, kana hihi nĩ wahinyĩrĩirio kĩmwĩrĩ ta ũrĩa niĩ ndekirwo nĩ thoguo, maitũguo, mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ, kana mũndũ wa itũũra. Kwahotekeka nĩ rĩtwa rĩmwe kana merĩ, kana rĩngĩ nĩ mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa niĩ ndahĩtũkĩire. Kwahoteka nĩ wahũragwo mũno. Nĩ njũĩ andũ mahingagĩrwo nyũmba, makaimwo irio, makahũrwo na njĩra ĩtarĩ tha tondũ marĩ na aciari arwaru meciria kana aciari arakaru. Nĩ ũndũ wa kũgegania kuona maũndũ moru marĩa andũ mekaga andũ arĩa angĩ. No ũndũ ũmwe ũndeithagia mũno nĩ kũririkana atĩ andũ arĩa mena marakara ngoro-inĩ nĩo maherithagia arĩa angĩ. Ndikuona ta kũrĩ andũ aingĩ mokĩraga o rũcinĩ makiugaga rĩu reke nyone nĩ andũ aigana ingĩnyarira ũmũthĩ. Ngwĩciria maita maingĩ andũ mekaga maũndũ kũringana na maruo mao ene. Na ũrĩa Shaitani endaga nĩ atĩ mũndũ o ũmwe atũthũkie ngoro na nĩgetha na ithuĩ tũrakare na tũgĩe na kĩeha. Tũihũrwo nĩ ihoru ngoro-inĩ citũ, tũikare ũtũũro witũ wothe tũkĩiguĩra tha, tũingĩre mĩthiĩre-inĩ yothe mĩũru na tũcoke tũhũthĩre ũtũũro witũ wothe tũkĩmena mũndũ ũngĩ na tũkĩnyarira mũndũ ũngĩ nĩgetha nake mũndũ ũcio akanyarira mũndũ ũngĩ. Na ũgatuĩka ũguo kũrĩ njiarwa na njiarwa. No ndĩ haha gũkũmenyithia ũhoro mwega ũmũthĩ atĩ angĩkorwo nĩ wacemanirie na maũndũ moru mahinda mahĩtũku, ndwagĩrĩirwo nĩ gũtwara ũndũ ũcio kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ũrĩ na mweke mũnene wa kwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na gwĩtĩkia atĩ hinya wa Ngai thengia wa gũkũhonia biũ na gũtũma ũhane ta ũtarĩ wahĩtũkĩra maũndũ macio rĩ, no ũgũteithie kũgirĩrĩria mũndũ ũngĩ agerere maũndũ-inĩ macio. Na ũcio nĩ ũhoro mwega wa kũgegania. Amen. Tũhei Ngai ũgoci mũnene.
Mĩaka-inĩ ĩyo ya mbere nĩ ndabataraga mũno gwĩtĩkia ciĩranĩro cia Ngai. Hĩndĩ ĩyo ngĩgeria kwĩruta ũhoro ũyũ na kũũhũthĩra ũtũũro-inĩ wakwa. Ndingĩkwĩra atĩ angĩkorwo nĩ wagũmĩirwo mũno na wĩna ruo rũnene mũno ngoro-inĩ, meciria maku mena ruo, wĩna mĩtangĩko, ndũrĩ na ũmenyo wa gũtua matua mega, hihi no wende kwĩgirĩrĩria maũndũ mothe moru, kana hihi ndũrĩ na hinya na ndũrenda gũtua matua ona marĩkũ. Ũkorwo o mũthenya ũrathiĩ na mbere na ũtũũro waku na kwĩrorera ũrĩa gũgũthiĩ o mũthenya o mũthenya. Nĩ kũrabatara ihinda, kĩyo, wĩruti na mahoya nĩguo wĩgĩre ũhonio ũyũ kwa hinya wa thakame ya Kristo. Ũndũ ũyũ tũhetwo arĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. No mũhaka twĩrute ũrĩa tũngĩũhũthĩra na njĩra njega ũtũũro-inĩ witũ wa o mũthenya. Na rĩmwe andũ nĩ mahĩngagwo tondũ maugaga, angĩkorwo Jesũ nĩ ahete wĩyathi-rĩ, gũkĩrĩ ũguo-rĩ, nĩkĩ kĩratũma njage wĩyathi? Angĩkorwo nĩ honete kũhĩtũkĩra mĩrũri ya Jesũ-rĩ, nĩkĩ kĩratũma ngoro na mĩtangĩko? Ũrauga atĩ nĩ ekũhura mũhu ahumbe mahũa, no nĩkĩ ũtũũro waku ũratingiara? Nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe nĩ makoraga o ũmwe witũ. Mũndũ o wothe ũrerorera TV nĩ ũrĩ wanyarirwo. Mũndũ nĩ arĩ akũnyarira kĩmwĩrĩ, gũkũhũthĩra ũũru, gũgũtiganĩria. Hihi nĩ ũhenetio, nĩ ũnyarirĩtwo nĩ andũ a rika rĩaku, nĩ ũregetwo, nĩ ũhĩtũkĩire maũndũ ma mũthemba o wothe, na rĩu wĩna ruo ngoro. Wĩ mũndũ ũrĩa ingiuga atĩ wĩna ngoro icucĩkĩte. Ũhoro mwega nĩ atĩ Jesũ nĩ akuohorete. Rĩu-rĩ, gĩcunjĩ kĩa wĩra wakwa ta mũrutani thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo nĩ gũkũruta ũrĩa ũngĩhota kuma njera-inĩ icio, njera icio iria irĩ na mĩrango mĩhingũre. Gũkũruta kuona marĩa marĩ maku na wĩtĩkio mũiganu gũkũhotithia kuma na nja na kũrutithia wĩtĩkio ũcio wĩra mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ rũgendo rwa magegania mũno. Nĩ igana gatagatĩ kanyu maraigua ta manyita ũrĩa ndĩrauga, ona angĩkorwo wanyita o hanini. Nĩ wega, na ũhoro ũyũ nĩ ũgũteithagia gũtaũkwo tondũ ndũrĩciragia hĩndĩ ciothe atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mũhonoku-rĩ, nĩkĩ kĩũru naniĩ? Nĩ tondũ no ũkorwo wĩ mũhonoku, no oho ndũgarũrĩte mwĩcirĩrie waku. Ndarĩ mũhonoku, no meciria makwa matari o ta kĩara kĩihũire gĩko. Ndiamenyaga gwĩciria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndarĩ na ũcuke na gwĩkwĩra maũndũ, na ndarĩ na marakara, na meciria makwa maingĩ marĩ ma nduma na maihũru. Na ndiamenyaga atĩ hĩndĩ ciothe ndathomaga maandĩko nderutaga gwĩciria na njĩra ya ngũrani. Na arĩkorwo twamenya bata wa maandĩko. Amen. Ndarĩ na mĩtangĩko mĩingĩ mũno. Ndiamenyaga gũikarania na andũ na njĩra njega. Ndahanaga ta ndarĩ na mathĩna ma kũramata ũrata, na wendi wakwa wa gwĩka maũndũ ndwarĩ mwega. Ngĩambĩrĩria kuma thĩna-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Maũndũ marĩ merĩ: gũkorwo ngĩhota gwĩtongoria, kana ndakorwo na mũndũ wĩna hinya kũngĩra, mũndũ ũcio akandongoria. Na Ngai ndarenda tũikare ũguo. Na ndĩrenda gũkuonia mbica ya mamwe ma mathĩna marĩa ndarĩ namo, tondũ nĩ ngwenda ũmenye atĩ ona gũkorwo ndarĩ mũhonoku na nĩ ndathiaga matu-inĩ, ndarĩ na mĩtangĩko tondũ nĩ ndabataraga ũhonio ngoro-inĩ. Ndeciragia atĩ thutha wa kweherera baba ndĩna mĩaka 18, atĩ nĩ ndeherera thĩna ũcio, atĩ thĩna ũcio nĩ wehera biũ. Ngweherera thĩna ũyũ na ũnjeherere kaimana mũtũũrĩre-inĩ wakwa. No ndiamenyaga atĩ ona gũkorwo nĩ ndethemire thĩna ũcio, ndatwaranaga naguo ngoro-inĩ yakwa. Ndatigirwo na maumĩrĩra ma thĩna ũcio ngoro-inĩ. Na andũ aingĩ matimenyaga atĩ nĩ mabataire ũhonio ngoro-inĩ. Ona gũtuĩka no ũhote gwĩthema ũndũ ũrĩa ũragũthumbũra, ũguo ti kuuga atĩ ũndũ ũcio ndũkũgurarĩtie. Jesũ augire atĩ okire kũhonia arĩa mahinyĩrĩirio ngoro na kuohorithia mĩgwate. Mũndũ mũhinyĩrĩria ngoro nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Gwĩciria nĩ mũndũ ũgurarĩtio thĩinĩ wake. Mũndũ ũgurarĩtio thĩinĩ wake. Mũndũ o wothe aciaragwo ena mwerekera wa ũngai ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Mũndũ waku umanaga na mwerekero ũcio. No ningĩ maũndũ marĩa ũcemanagia namo makĩria mĩaka-inĩ ya mbere ya ũtũũro waku. Niĩ ndaciarirwo na mwerekera ũrĩa wĩtagwo mũthemba wa A. Mũndũ wa gũtoria na wa kũrakara na ihenya. Nduaga matua ma na ihenya
Ndirĩ guoya, ndaciarirwo na ũtongoria thĩinĩ wakwa, ndĩna ũhoti wa kũũmĩrĩria andũ, no nĩ ndaguraririo. Baba mũnjiari anyaririre kĩmwĩrĩ maita maingĩ ndĩna mĩaka 12 nginya 15, ũguo noguo ndirikanaga. Mami ndamenyaga ũrĩa angĩka, ona gũtuĩka nĩ amenyaga, nĩ ndanyariragwo, ũguo gũtirĩ ũndũ ekire. Na kũrĩ ũguo baba akĩnyarira nake mami akĩndiganĩria. Na ngĩkorwo na mĩaka mĩingĩ mũno ya ihoru. Nĩ ũndũ ũcio mwerekera ũrĩa wakwa wa mũtorania ũgĩtuĩka mwerekera wa gwatha arĩa angĩ. Ningĩa gũtihangirie tũcunjĩ na kanua gakwa. Amen. Rĩu tarora, Ngai agĩkĩra kĩheo kanua-inĩ gakwa. Rĩu niĩ ndĩna kanua karagia mwĩrĩ-inĩ wa Kristo. Ũguo nĩ kuuga atĩ, angĩkorwo ndũiguĩte, no kwaria njaragia, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene njĩkaga. Ndinaga, ndithakaga kĩnanda, no kwaria njaragia. Njitĩrĩirio maguta kanua-inĩ gakwa, na njaragia thĩ yothe. Ndĩ TV-inĩ, ũguo ti ũhoro mũnene, atĩ thũ Shaitani yarutaga wĩra mũnene mũno ndĩ mũnini, kũgeria kũnguraria ngoro na mũndũ wa thĩinĩ nĩgetha nduĩke mũndũ wa ngoro nyũmũ, nĩgetha hĩndĩ ciothe ndahingũra kanua, maũndũ maritũ makauma, maũndũ ma gũtihangia. Ngai aheire kĩheo gĩa gũteithia andũ, na Shaitani akĩnguraria, ena mwĩhoko atĩ wĩra wakwa ũrĩkoragwo kũguraria andũ ngoro. No Ngai aheo ũgoci, Ngai aheo ũgoci, Ngai aheo ũgoci. Tondũ ahonagia arĩa mahinyĩrĩirio ngoro, ahingũraga mĩrango ya njera na akahorithia arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate. Amen. Na ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ atĩ Jesũ no akũhonie kũrĩa guothe ũgurarĩte. Ndakwĩra nĩgetha tu tũgathiĩ matu-inĩ mũthenya ũmwe na tũkorwo na kĩnyũmba kĩnene matu-inĩ na tũkene. Muoyo wa tene na tene wambagĩrĩria rĩrĩa twamũkĩra Kristo, na muoyo wa tene na tene nĩ hamwe na muoyo ta ũrĩa Ngai arĩ naguo rĩu. Na no ngwĩre atĩ ndaikarĩte kũu matu-inĩ akĩiguĩra tha. Ndarĩ na marakara na ruo, ndarĩ na mĩtangĩko, ndakuĩte ngoro, ndarĩ na kĩeha kana gũkua ngoro. Na ithuĩ twĩna muoyo o ta ũcio thĩinĩ witũ, na korwo no tũhote kũũrekereria ngoro-inĩ citũ, nĩgetha twambĩrĩrie kũhona na muoyo ũcio wonekane ũtũũro-inĩ witũ. Ngai arenda ume haha ũmũthĩ ũrĩ na itanya rĩa atĩ ndũgũikara ũtukũ ũngĩ ona ũmwe hamwe na ciũra. Atĩ kĩ? Wakinya atĩa kũrĩ ciũra? Rekei tũthome ibuku rĩa Thama mũrango wa 8. Thama mũrango wa 8. Aisiraeli marĩ ũkombo-inĩ Misiri, magĩkaĩra Ngai amatũmĩre mũndũ wa kũmateithia. Musa, mũndũ wa Ngai, agĩtũmwo amarute ũkombo-inĩ. Mũthamaki wa Misiri, ũrĩa nĩ ta Shaitani mĩtũrĩre-inĩ itũ, ndendaga kũmarekereria. Ũguo Ngai agĩtũma maũndũ ma kũmũherithia. Ũkona thĩna nginya rĩrĩa ũkarekereria andũ akwa. Rĩu-rĩ, iherithia rĩmwe rĩarĩ ciũra. Mũrango wa 8, mũhari wa 1. Nake Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, thiĩ kũrĩ mũthamaki ũmwĩre, Mwathani ekuuga atĩrĩ, reke andũ akwa mathiĩ nĩgetha mathathaiye. Nĩ tũratangathĩra Shaitani atĩ arekererie andũ a Ngai. Amen. Ũmũthĩ ngũtangatha ndũmĩrĩri ya Ngai na nyanĩrĩre. Mwathani ekuuga atĩrĩ, reke andũ akwa mathiĩ. Amen. No rĩrĩ, ũngĩrega kũmarekereria mathiĩ-rĩ, nĩ ngũkũherithĩria bũrũri waku na kũũihũria ciũra. Rũĩ rwa Nairo rũkaiyũra ciũra iria igũka nginya nyũmba gwaku, ona nginya nyũmba yaku ya toro, ona gĩtanda-inĩ gĩaku, na nginya nyũmba-inĩ cia njama ciaku, ona cia andũ aku, ona nginya ĩtonye mariko-inĩ maku ma gũcinĩra irio, ona indo-inĩ ciaku cia gũkimĩra mũtu. Ngai aratuonia mbica ĩyo haha, ciũra kũndũ guothe. Nĩ ũĩ, angĩkorwo wĩna mĩtangĩko mũtũrĩre-inĩ waku, ĩkoragwo kũndũ guothe kũrĩa ũrathiĩ.
ciũra. Ciũra cia kwĩiguĩra tha. Ciũra cia marakara. Ciũra cia ruo rwa ngoro. Ciũra cia rũmena. Andũ aitũ, twĩ hamwe. Ũkohera rĩ andũ arĩa makũnyamarire? Ũgatiga rĩ kuuga atĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno, nĩ maũndũ maingĩ matiagĩrire? O rĩu ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete. Nĩ ngũkena na ngũngũĩre. Isaia 61 mũhari wa 1 nginya 3. Maandĩko maya nĩ ma magegania. Ũyũ nĩ Isaia akĩratha igũrũ rĩgiĩ Jesũ atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Ngai arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ Mwathani anjitĩrĩirie maguta agathura, andũmĩte ndwarĩre athĩni ũhoro mwega, ngomĩrĩrie arĩa makuĩte ngoro. Inyuĩ nĩ mũĩ wega atĩ Jesũ ndathire seminari. Onani ndiathire. No ndĩraria maũndũ mamwe marĩa Jesũ aragia. Ndĩna ũhako nĩ tondũ andũmĩte ndwarĩre athĩni ũhoro mwega, ngomĩrĩrie arĩa makuĩte ngoro. Rĩu ndirauga atĩ ndathomire. Athomaga hĩndĩ ciothe na ndĩna ma athomaga hamwe na athuri mena kĩrĩra. No ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩ ona angĩkorwo ndwathomire, ũguo ti kuuga atĩ Ngai ndangĩkũhũthĩra. Ngai no agũitĩrĩrie maguta na wĩke maũndũ ma magegania. Maguta make nĩmo hinya wake. Nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa gĩũkaga igũrũ rĩaku na gũkũhotithia gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. We wĩ kĩama gĩetereire gwĩkĩka. Andũmĩte ndwarĩre athĩni ũhoro mwega, ngomĩrĩrie arĩa makuĩte ngoro. Ĩni ngamenyithia andũ arĩa manyitĩtwo ngoro na mwĩrĩ atĩ nĩ marekererio, na arĩa menjera ndĩmamenyithia atĩ nĩ mohorwo. Ũguo nĩ waigua, mĩrango ya njera nĩ mĩhingũre. Na ndĩrenda gũkũhingũra maitho maku ũmũthĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha wone. Nĩ tondũ wambĩrĩria kuona na ũhote kuuga atĩ hatirĩ bata thiĩ na mbere na gũikara maica mau, hatirĩ bata nduĩke ngombo ya mũtũrĩre, tondũ mami anjĩrire ndirĩ bata ndĩ mwana wa mĩaka 10. Hatirĩ bata wa kũigua atĩ nĩ mahĩtia makwa matũmire mũndũ wa itũũra anyarire. Hatirĩ bata wa gũikara mũtũrĩre wĩihũire ruo na marakara. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ. Tha cia Ngai cierũhagio o mũthenya, na ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ niĩ, na kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ o ũmwe wanyu, na kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ inyuĩ othe mũrerorera TV. Nĩ tũmwendete inyuĩ mwĩroragĩra TV-inĩ. Mũrĩ andũ a magegania. Thengiũ mũno nĩ kwĩrorera gĩbindi gĩakwa. Na ndahoya atĩ gĩkũhonie. Kiugo kĩa Ngai gĩkũhonie maũndũ-inĩ mothe ma mũtũrĩre waku. Kũhingũrwo kwa mĩrango ya njera na kũhingũrwo maitho kwa arĩa mohetwo. Andũmĩte ngamenyithania atĩ mwaka ũrĩa Mwathani egũtugana nĩ mwaka wa gũtugana na wendo wake. Na mũthenya ũrĩa ekũherithania nĩ ũkinyĩte. Nĩ nyendete kwendwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩ Ngai atũmaga maũndũ make mothe magĩrĩre ona rĩrĩa ũtagĩrĩire. Ũgekora ũkĩgega. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũhoro ũyũ wa kũherithania kwa Ngai witũ. Tondũ ũguo nĩ kuuga atĩ no ũhurũke na Ngai nĩ ekũgiana na thũ ciaku. Akiuga atĩrĩ, andũmĩte ngaharĩrie arĩa maracakaya, kũmomĩrĩria na kũmahe gĩkeno marĩ Zayuni. Ndĩmahure mũhu mũtwe, ndĩmekĩre mahũa. Rĩu rĩ, kwĩna athuri aingĩ mũno haha mareciria kũhurwo mũhu na gwĩkĩrwo mahũa macio nĩ maũndũ ma atumia. Ndikuona tarĩ ũguo. Nĩ ũĩ, rekei ndĩmwĩre athuri, ona inyuĩ no mũthakare rĩmwe na rĩmwe. Amen. Nĩigana maretĩkania naniĩ. Nĩ wega. Ũguo nĩ kuuga ũmũthĩ ũrĩ nduka-inĩ ũkĩgũra maguta ma ũthaka. Ndĩmahure mũhu mũtwe, ndĩmekĩre mahũa. Ndĩmahake maguta ma ũkeni handũ ha ma kĩeha.
Ningĩ ndĩmahe rwĩmbo rwa ũgoci handũ ha rwa ruo, nĩguo metagwo mĩtĩ ĩrĩa Mwathani ahandĩte nĩguo agocwo. Na mũhari wa 7 nĩ wanyũmĩrĩirie ihinda iraihu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanaconorithio mũkarĩhwo maita merĩ. Ũguo nĩ kuuga kũrĩhĩrio handũ ha kwagĩrwo gĩtĩo, nĩ gũkenera mũgakenera ũgai wanyu. Rĩu thikĩrĩriai haha. Ningĩ nĩ mũgatũũra bũrũri wanyu, ti makua kana mathiĩ matu-inĩ, no bũrũri wao ũtonga wao nĩ ũkongerereka kerĩ ũrĩa matiganĩirie, na matũũre makenaga. Rĩu ta gĩcũranie mawega marĩa maroka mũtũũrĩre-inĩ waku, kuongerereka maita merĩ. Ti mathĩna marongerereka, nĩ irathimo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa wagereire. Hihi nĩ ũreyũria bataire gwĩka atĩa? Roho Mũtheru nĩ agũkuonia njĩra, nĩ agũgũtongoria na akũhe mwerekera. Roho Mũtheru nĩwe mũtongoria witũ, na nĩoĩ wa gwĩka nĩgetha tũcokanĩrĩrie na tũtigathuthĩke ngoro. Kũhuruo mũhu na kũhumbwo mahũa, kuongererwo maita merĩ thutha wa mĩtangĩko. Nĩkĩ? Tondũ niĩ Jehova nĩ nyendete kĩhoto. Nũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa? Atĩ Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto. Nĩ kuuga atĩ nĩ athondekaga maũndũ marĩa mothe mathũkĩte. Ũguo ti wega mũno. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũkuĩte ngoro, wĩna mĩtangĩko kana thĩna, angĩkorwo nĩ ũgurarĩtio, ũraigua ta ũrĩte, angĩkorwo nĩ ũnyarirĩtwo kana nĩ wenyarirĩte, ndũbataire gũconoka kana kũigua guoya, nĩ tondũ Jesũ okire nĩ ũndũ waku. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia kũnyarirwo. Nĩ ngwenda kũgweta na ihenya. Nĩ kũrĩ kũnyarirwo kĩmwĩrĩ na ciugo kana ngoro, nĩ kũrĩ nginya kũnyarirwo kĩroho. Andũ amwe makoragwo rungu rwa atongoria a kĩroho arĩa manyariraga andũ. Kũnyarirwo nĩ kwa njĩra nyingĩ. Kũnyarirwo ngoro, nĩ kũrĩ kũnyarirwo na ciugo, maũndũ marĩa twĩragwo ma gũtũthũkia. Kĩrĩkanĩro kiugaga hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩ kanua-inĩ. Nĩ aigana gatagatĩ kanyu magereire kũnyarirwo na njĩra ya ciugo? Nĩ wona nĩ andũ aingĩ mũno. Shaitani muoyo na arĩ gũkũ thĩ gatagatĩ gaitũ. No wona ũguo, no nĩ ngũkwĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩna maũndũ ma kuuga igũrũ rĩaku. Nake nĩ Ithe witũ wa igũrũ, na rĩu ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwĩruta gwĩtĩkia. Ũrĩa mamu wanyu augire tiguo wĩna bata. Ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩaku nĩguo wĩna bata. Ũrĩa baba wanyu augire tiguo wĩna bata. Ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩaku nĩguo wĩna bata. Ũrĩa mwarimũ kana mũndũ ũngĩ kĩrathi, ona kana mũrĩu kana mwarĩ wa maitũgũ augire ndũrĩ na bata. Ona angĩkorwo aciari aku matiakwendete ona hanini, reke ngũmĩrĩrie atĩrĩrĩ, na ndagũthaitha ndũkanyite ũru. No gũtiramakania, nĩ tondũ Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete na akwendete tene na tene, na wendo ũtarĩ gĩtithio kana itũmi. Kwaria ũhoro wa ma, no njuge atĩ aciari akwa matianyendete. Nĩguo mami nĩ anyendete. No ndũngĩkorwo wendete mwana waku na ũmũtiganĩrie thĩna-inĩ ta ũcio. No arĩ na iremithia, arĩ na guoya, nĩ njũĩ macio mothe. Ona ndirĩ na thĩna nake, no ndionirio wendo ũrĩa mwana abataire kuonio. Tũbataire kwĩruta wendo wa Ngai kuma kũrĩ aciari aitũ, no gũtithiaga ũguo. No ndũrĩ mũcerere kwambĩrĩria rĩu. Ona gũtiramakania kana ũikarĩte haha ũmũthĩ na wĩna mĩaka 57, no wambĩrĩrie ũmũthĩ. Amũkĩra wendo wa Ngai. Wendo wa Ngai nĩguo honagia ngoro citũ iria irĩ na ironda. Na nĩ ngũkuonia maandĩko marĩ thĩinĩ wa Efeso 3 mũhari wa 16. Efeso 3 mũhari wa 16. Hoyaga mahoya maya o rũcinĩ. Nĩ ũĩ, wambĩrĩria kwaria kiugo kĩa Ngai kuma kanua-inĩ gaku, wambagĩrĩria gwĩtĩkia na gũtangatha na kanua gaku mwene.
ukambĩrĩria kũhoya kiugo kĩu kũrĩ Ngai, na Ngai nĩeharĩirie kũrũmia ciĩranĩro ciake angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkia. Amen. Ũguo uge atĩrĩrĩ, Baba nĩndetĩkia na nĩndamũkĩra ũmũthĩ. Ndahoya atĩ Ngai kuma ũtonga-inĩ wa riri wake amũhe ũhoti nĩguo mũhotithio nĩ Roho wake mũgĩe na hinya thĩinĩ wanyu. Haleluya. Roho Mũtheru ũkawĩingĩre thĩinĩ wakwa. Ũka ũmũthĩ Mwathani ũtonye thĩinĩ wakwa, tondũ ndikwenda gũkorwo na rũmena, ngwenda gũkorwo na wendo. Ndikwenda gũikara na ihoru kana marakara, ngwenda gũikara na gĩkeno. Ndigũtinda ngĩiguĩra tha ũmũthĩ. Nĩnguma nyũmba ĩno ũmũthĩ na thiĩ ngateithie mũndũ wĩna bata. Ũka Roho Mũtheru na ũtonye thĩinĩ wakwa. Nĩigana gatagatĩ kanyu makwambĩrĩria kũhoya ũguo o mũthenya o mũthenya. Rĩu ndĩretĩkia atĩ nĩ ihinda rĩa gũtua itua rĩa kuma ũkombo-inĩ, gũtiga ciũra na thutha na kũgĩa na wĩyathi ũrĩa Kristo akuire nĩgetha ũgĩe naguo. Ndũgaikare na ruo rwaku rwa tene mũthenya ũyũ. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrareheirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.